ai, ginya zaisi, goti odori orajira. Dojele ora kuada, eh? No gukira odori orajira, ona tigame nyane ke, yo ne ke kioru nawe. Yoko hiya horo, hmm? Woi kariti ora karete, odori orajira, ukirete ki, ai, ona wele. Yoko jira ore oreda. Eguwa dakuira. Tondu riu no gukira nduraria. Nduraria menya ni atia. Ndirakwirire ni ngugurana na ni ngubikania. Ni undu ndiko na mundu wa kundugira na kuthambiria nguo ciakwa. No nginya hikanie. Ndira gukuria atiri tondu mutimia no wa kuruga tu. Reke ngwire. Ni kwa horo hikanie? Eni. Goko? Eni. Ni ukotire wa mungurwa. Tugwe kwa goko. Goko hana muti uyu urona muri ni warikira ndie kundu ndirathie geria kurehe ngumutinangi oguo kande mugirite ta karati utinangi mutimia wao acoke atuike thabutha ukikanya makia thabutha haya atiri kikiuga kugira hau ngai koko hura eni ai ndio mana uru nyuma na itheru ni itheru nyuma na itheru riake ndie na uru ndaguthaithi kumare wathire ndugagirwa no Eh? Ah, leo ndiagiuka. Tarora wone bora mucio wabanire. Angaria. Mucio ni nguthondeka. Angaria, angaria majani, angaria ngombe akuna. Tiga kumaka ni nguthondeka. Ngogo gutire. Hmm? Ide cio ciothe ni igucoka. Ona ngombe ri ni igucoka. Reke ndigikwire. Ona korwo wacoka guku. Oithi wambiria kuthirengi. Andu tene mombagio makaruta mburi. No riu ungithi ucoke ukaruta ngombe. Ware mwa ni uguo wikare na ku. Ndirathiĩ rĩngĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ngũrĩra ng'ombe ona ngũkũ icio ũraugwo na mbũri na nĩ ngũtungata ndĩragwakĩra kona nĩ ũyũ acha we airĩtu maku moka gũkũ ũkĩrĩ gwitũ nawe airĩtu maku moka makoragwo hau acha gũkũ nĩ gwitũ nawe ithia kagure ndiuma na ũru gũkũ nĩ kwa mũhiki ndiuma na ũru no ithia rũnyuma narĩo mamboka mahaya ndiuma na ũru ĩka ũguo ĩ thikĩrĩria ndigũthiĩ rĩngĩ rĩu ũngũrĩre mbũri na ng'ombe na ciothe nĩ ngũtungata nĩ ndĩrire kũhikia atumia tawe mutumia tawe niki ithia kagure na itatu ndu wangendo a riu ngwendo ni iguthira riu ithia kagure ri nike ngucaririe kindu gya kuria ati tondu riri we wathi gucaria ki ndathi gucaririe gya kuria nguthondekera kanyamu kiria kabira hii ya watu ma si chira mna gari ah ndu ri riu no na nego thie ndirathie no reke ngwire ithia kagure wariganirwo uyu mugunda ni wa baba ate ni guko ni gwathoni eku guko ni uraro nguhete kwanyu ni kirinyaga na ni guthi guthi kwanyu kirinyaga ni ndie kundu ndirathi guko ni kwa baba na mugunda uyu wari wa baba wai na mwangi mugunda uyu wari wa baba we ni guthi guthi kwanyu kirinyaga ni ndie kundu ndirathi Dari kitu kihe mpesa. Tati mushi. Kihe mpesa ati. Drive ni kuhivu atara hivu. Nakoti. Nindie na biasi ya kunanga nila. Eh? Ah. Tuambiri ya kualiere ni kuambiri ya kumbeti ya mbia. Misi la pesa. Ndi. Daki di musi du he pesa. Ah, lungi. Kuthi musi kwa kwa nani kwa lao kila kundudhie kana oreka kuthie. Hai. Kuthi loki ndi diaba na ambia ni. Pesa ya nini? Sinataka ya, yani, ya shopping. Uhe giri kumi. Te giri kumi wana kona nongo kufesa. Kwa di kumavi ngoi la kioski.
Ndo vengiri yekomi. Ah, diye na kuni. Tika kundi ni awe guonge diye diye awe guotange diye siukai. Una kuni tiraketi diye. I'm sorry. You know, irimo apology not accepted. Ni Kora tu pembeza. Ona dikwenda nyere na nguthie wende kana urege. Nyere nitaenda. Kana kuri angu rutambesa kana itako rutambesa kuri na nguthie. Tindo tindo gikati ya. Rarete tembangia bo thieta. Ah. Wende kana nyere na nguthie. Kana kuri ndi rutambesa kana kuri ndi kati nyere na nguthie. Giti uti uti. Tindo mudu agipembeza puta kwa mteremko. Woko be agite yoni eweta muthuri wakwa at least okay ni support but let me tell you no kugithie gete ombeza rero letia mbia kwenda kabisa rew wacha hivyo rew ule okay we rero kwenda tusoka no hari undu we utinda okiario kiario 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 na ningu iguaga no ri we ndu kunjigwa ndu thie ni koyo ingikwa ngoveta maguru ti doki tu ha tari we ngai wakwa ndinde ngiuturiria maru Estoy cayendo en las flores. Kwa hiyo hale weka? Umeongea vizuri pale? Ndio.